welcome to the Village Girls channel. Today I have had fun with these kids. We are in the village, we are in Riunderi, and today we are telling stories. Ike jikari degeta gwatia? Chi. Gete? Ike geta gwatia? Kia maguru matatu? Stool. Ehe. No, mutio itena resi tago ite isi? Tago jongwa. Mwana gwa jongwa? Yes. Gwa jongwa? Mwana gwa? Ah. No itagwo jongwa. Reure. Tene muno ai mukuga etha. Sawa ndaugo ndu mukuga etha na mukanirira i. Tene muno ai. Asa. Aya omothe toko gumuhe rugano rwa hiti. Ni mwe hiti? Mutikanirire. Ni mwe isi maguru makuhe mathutha. Ni mwe riki giatumire ucikorwo uguo? Nasema nini ukasema sorry. Rugano ruma rwake? Hiti na mugo. No topic yuma iriko? Not ema hiti yuma na tugurutu. Tunini? Twako? Twathutha. Riu ni turenda kumenya niki giatumire i? Etiguo? Riu kwiragwo atiriri. Hiti yakire uguo ai? Yona rugogo uguo ruthiaga na kuru iguru i. Yendaga kumenya niki rugogo ruthiaga kugira kuru iguru i. Riu rimwe ri hiti ikiuria rugogo atiriri ni kwikoragwo igithie. Ikimwira atiriri kuu iguru itikoragwo igithii weru wa matheco na no yonie hiti. Riu ikimwira atiriri muthenya umwe mugoka reke atia ndimuonie ki weru wa matheco. Riria warugogo okire hiti igiuka na hiti ingi nyingi. Riu hiti ri cikinyitira warugogo na hathire ndo rugogo rukoragwo na haha thutha. Nita kindu gacomokete. Etha. Ai mutionora rugogo rukoragwo ruhana tari gucomoka na haha thutha. Riu rugogo rukira hiti atiriri unyitirire we unyitirire na haha thutha nayo hiti ri iyo hiti ikikanyitirira iyo ingi maguru amutingo riu citi ciikite atia niguo ciambuka cio cinyitanite riu ri riria ciakinyire kuria rugongo ruguoya rwa rugongo tukimunyuka rwamunyuka gwatiria atia ikigoi to ciagwire na goko thutha ciagwo ciothe maguru mana thutha magika atia makiuneka mothe maguru macio makiuneka mauneka riu nikio giatumire hiti ciike atia cigie maguru makuhi ma thutha. Rugano rwakwa rwathirira hau. No ina rugano? No ngituhe rugano? Ni cikotuhe ukaikare haha. Ona ukituhe rugano wambiririe na ritwa utugeithie utwire ritwa riaku ucoke utwire wina rugano. Turiega kama ritwa njitagwo tene etha kwari nari ino thikiriria iwanjiko kwari nari etha tina tukura etha kiona muti munene wa matunda etha cigithie cikiuga atiriri etha cihige maitho cihande. Riu ri mbura yari njugi etha riu ri ikihinguria ritho rimwe etha ikitua matunda maria mothe me meru etha ikiria rimwe riria ritari riri etha ikiora ikikiria hiti riru ikioya ritari riru etha igikana tondu yatua meru etha no niyacirire etha kuu ni kuonania atia rubuku ni mugi riu kuga warikia kuiga karugano gakwa gathirira hau karugano gakwa kathirira hau no
ũngĩ wĩna rũgano? Nĩ ndĩrĩ. Aya, no mũndũ wĩna rũgano athiĩ ikare harĩa, Cikũ ikare hau arĩ. Ndũtingĩaga rũgano o ruothe, wĩna rũgano? Nĩkĩ nũ wakũhũra? Wambe ũtũgeithie, ũtwĩre rĩtwa, no twĩre rũgano rũrĩa wĩna ruo. Tũrĩega. Eza. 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 Kahio. Eza. Gatini haha. Eza. Eza. Saizia. Eza. Roria mugate. Yarogama. Tereka ugai. Eza. Ukoikara mbere au thutha. Eza. Kuraka ugai. Ikare thutha. Eza. Ati utikahinge mũrango. Eza. Thungura nayo. Eza. Na mugate ciothe. Eza. Yathiĩ. Rori nayo. Eza. Yathiĩ. Ekũhũrĩra. Devi nĩ ũkũhota thiĩ na mbere. Yathiĩ. Na athiĩ na kũrĩa gũtagũkũ. Athiĩ gũtagwo hoci. Thibitarĩ. Thibitarĩ. Gũthiĩ na kũu thutha. Gũtirĩ mũgate ona ĩmwe na gũtirĩ thungura. Thungura nayo yathiĩ mũciĩ. Yaruga cai. Yathiĩ kũnyua. Yathiĩ ĩkauma ĩgathiĩ kũrora mbũkũ. Na mbũkũ nĩ kũrĩa tu. Rĩu mbũkũ akauga thiĩ kwa rami one rori cia mũgate. Rĩu itirĩ. Yathiĩ. Yona rori ya kĩrĩa gĩtagwo mai ma ng'ombe. Thumu. Eza. Yaikinya kagũrũ. Yauga ndeithia. Na akauga ũgaikara thutha au mbere. Iti akauga mbere. Akoya thumu yothe. Gũthiĩ kũrĩa nĩ mai. Nĩ thumu. Akathiĩ akahoya thungura kamũgate. Thungura akauga ũthiĩ kũhonera ku. No wĩna rũgano? No ũngĩ wĩna rũgano. No ũngĩ wĩna rũgano? Gũtirĩ mũndũ wĩna rũgano? Ona rũmwe? Aya, Cikũ ena rũgano. Devi no aikare haha. Cikũ thiĩ ũtũhe rũgano. Cikũ. Tene mũno. Mũrĩega. Tũrĩega. Hau tene mũno rĩ. Eza. Kwarĩ na nini. Na Ciĩtagwo kĩrĩa? Irimũ. Ti maya manene me maingĩ metagwo marimũ. marimũ. Ikara thĩ. Kwarĩ na kana kamwe kanini. Endete gũthiĩ gũthaka. Eza. Hĩndĩ ĩmwe rĩ. Eza. Agĩthiĩ gũthaka. Eza. Agĩkoragwo na marimũ. Kiuga atĩrĩrĩ. Eza. Ndeithiai. Mamu wao akiumĩra. Agĩthiĩ gũgateithia. Cikiũra. Cigĩthiĩ kwĩhitha. Agĩthiĩ agĩtinia mũnene wa marimũ mũtang'oe. Gakiũra gakĩnyitwo. Kanyitwo rĩ. Gakiuga ndeithiai. Mamu wao akiumĩra rĩngĩ cikiũra. Rĩu rĩ kora gakiũra. Marimũ makĩhitha
thutha wa nyũmba yao. Ega. Cikiuga atĩrĩrĩ, reke tũmũnyite rĩu. Cikĩingĩra nyũmba, igĩkora gũtirĩ mũndũ cikiuma. Kahĩĩ kakĩhitha, kehithire gĩtanda-inĩ kĩao. Ega. Gagĩthiĩ kehitha gĩtanda-inĩ, kiuga atĩrĩrĩ, matikonya thaici. Akĩaria cikĩmũigua, cikĩthiĩ gĩtanda-inĩ cikiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩtwakũnyita harĩa hothe ũrĩ nĩtũgũkũnyita. Cikĩteng'era arĩ akiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩũru nawe ũratinda ũgĩteng'era gũkũ guothe? Marimũ. Akiuga gũtirĩ marimũ thutha wa narora, mehithĩte hau. Ningĩ akiuga sawa, agĩcoka magĩũka rĩngĩ, marimũ. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩtũkũmũnyita. Agĩthiĩ na tata wao, akiuga niĩ ndirenda gũikara nawe, ndirenda gũthiĩ na gũcoka. Rĩu rĩ marimũ makĩkĩrĩra kau kahĩĩ ndawa, magĩkoma, magĩkoya, magĩthiĩ magĩkĩte. Rũgano rwakwa rũrathire gabiũ. Tũrĩa atikorwo nũngĩ wĩna rũgano? Wĩna rũgano? Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna rũgano?